Mĩang'o taũni-inĩ ya Gĩtengera nĩ thararire kwa ihinda thutha wa ndũgamo kwĩyumĩria gatagatĩ ka maabitha borithi na mbeũ njĩthĩ arĩa mekũrũrũnganaga makĩhinyĩrĩria kĩoto gĩa Vincent Ayamo ũrĩa woragirwo na njĩra ya kũrathwo nĩ maabitha borithi mũthenya wa Kiumia hĩndĩ ya mũcemanio wa Linda Mwananchi ũrĩa watabanagio nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa atongoria a ODM. Atumia aya erĩ marathirwo marĩ mawĩra-inĩ mao amu matiuma mũrũrũngano-inĩ ũyũ, na kũringana na ũrĩa meyoneire atumia makĩrathwo, ũmwe wao arathirwo kũgũrũ nake ũcio ũngĩ arathwo mbaru-inĩ. Atumia aya matwarirwo thibitarĩ-inĩ wa Gĩtengera sub-county na ũmwe wao acoka gũtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital kwamũkĩra ũrigiti makĩria. Manake Kitengera hakuna maandamano, wale watu wanaandamana ni vijana tuchokora, tuko pale na huto tuchokora ndio kajo wanakibizana nalo na polisi. Hakuna maandamano, sisi tuko kazi kwa biashara zetu kama kawaida. Mtu amepata mama kwa nyumba, ako kwa store yake, amempiga risasi point blank, mimi nikiwa nimeangalia, mimi ndio ipata. Kwa hivyo hapo hakuna stories za amempiga risasi, mimi nikiwa nimemwangalia, maana mimi ndio ipata. Kitengera hakuna maandamano, tunaendelea na biashara zetu kama kawaida. Chokora vijana wadogo, vijana sisi wenyewe hata tunaweza fukuza. Tulikuwa tunatembea tu kwa barabara, sasa hiyo harakati ya askari kutokelezea huko watu wakakimbia, hata sisi tukasema Mungu nipone. Sasa pia tulikuwa tumeingililia hapo, sijui ilikuwa Naivas. Hapo ndio risasi ilipata mwenzangu. Ndũgamo neno ya maabitha borithi na arũrũngani yambĩrĩirie thaa 5 cia mũthenya, gũkĩgĩa na njĩka gũtuthũkania arũrũngani na mũingĩ, kũrĩa mbeũ njĩthĩ mahingire barabara nene ya Gĩtengera gũthiĩ Namanga na gũthararia mĩhang'o yothe barabara-inĩ ĩno. Thutha wa mũng'ethanĩro mũnene, maabitha borithi macũngĩrĩirio kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori kwaragania arũrũngani acio, amu kũringana na maabitha borithi kũrĩ na ekinaĩ mambĩte hema taũni-inĩ ya Gĩtengera arĩa mahotometie ũgitĩri na kuongereka gwa ciĩko cia ũici hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Mũnini wa County Commissioner wa Isinya Ruben Ratemo akiuga borithi marĩ cemba gũcokia thayũ na gũthingatithia thayũ. Tangu Monday, tangu mheshimiwa akuje hapa Lenku akanyage hapa, hakuna biashara imeendelea. Sisi maandamano hata haikuwa ya wanasoko. Wanasoko sisi hata hatuna vita. Ni vijana ni JZ walikuwa wanapigana na hata hatujui ni nini. Lakini saa hii tumeumizwa, mmoja wetu amekutwa kwa store yake akifuga waru pale yu. Kutoka barabarani mpaka yu akifuga waru kwa container yake. Anapako hapa na mama wengi wa mama wa soko Kitengera. Ni marisasi live. Sai wetu tunamtoa hapa tumpeleke Kenyatta akatolewe risasi. Wagagu ũkoretwo gĩthegea taũni-inĩ no o kuma mũthenya wa Kiumia kũrũmĩrĩra kũrathwo na kũragwo gwa Vincent Ayamo, maĩ magĩkĩra mũtu thutha wa mũrũrũngano ũyũ gũtabanio ihinda rĩmwe na mũrũrũngano wa endia a mĩarĩro arĩa mararegana na rĩendekithia rĩa thirikari ya Kajiado kũmahamũrithia na kũmathamĩria kũndũ kũngĩ, no endia ya a mĩarĩro nĩmeheranĩtie na mũrũrũngano ũyũ wa mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ arĩa onao megũbangĩte kũrũrũngana nĩ ũndũ wa Ayamo onao nĩmeheranirie na mũrũrũngano ũyũ, makiuga nyanake ciuma ndĩhe nĩguo citabanie mũrũrũngano ũyũ. Maabitha ũgitĩri nĩ morĩtie mũingĩ wa Gĩtengera gũthingatithia thayũ rĩrĩa ũthuthuria wambĩkĩtwo igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.